Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte, arutwo a cukuru cia mũthingi na cia cekondarĩ megũthiĩ na mbere na kũmatha ũgĩ kũgerera nenda kana gwĩthomera, kuona mwaka ũyũ wa 2020 nĩ ũteanĩirio kĩmathomo. Kamĩtĩ ya gĩthomo ĩrĩa ĩratabarĩra maũndũ megiĩ COVID-19 yugĩte macukuru matikinyanĩirie maũndũ marĩa meĩkĩrĩire meta kĩgeranio gĩa kũhingũra cukuru, na rĩu gũtigũkorwo na kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE mwaka wa 2020. Arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 mageka kĩgeranio mwaka wa 2021, na mwaka wa gĩthomo wa mwaka wa 2020 nĩ ũteanĩirio. All learners in grade 1 to 4, standards 5 to 7, and form 1 to 3 in 2020 will remain in the current classes in 2021. Therefore, there will be no KCPE examinations in 2021, in the later part of 2021, because the students in standard 7 and form 3 would, it will be practically impossible for them to cover the syllabus of 5 terms within 1 year. Kuongerereka kwa namba cia andũ arĩa mararwara mũrimũ wa COVID-19 gũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aciari guoya wa kũrekereria ciana ciao, na kũngĩrakinyanĩirie atĩ arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 nĩ macoka cukuru mwaka ũyũ, ũũ nĩ kuga atĩ There will be 2 form 1 classes in 2021 academic year. The country will experience very severe equity challenges, which may be constitutional in nature, when only 2 basic education classes reopen and transition while all the other children lose the year. Na kuona arutwo arĩa marĩ kĩrathi gĩa form 4 ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ makĩria ma 700,000, na arĩa marĩ kĩrathi gĩa kanana nĩ makĩria ma mirioni 1, nĩ kuga mũbango ũyũ ũngĩrathire na mbere mwaka ũkĩte kũngĩkagĩa na ũingĩ wa arutwo kĩrathi-inĩ gĩa form 1, na koguo maremwo gũkinyanĩria watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. To ensure learners are engaged, the Ministry of Education will enhance remote learning, online, distance and e-learning, and explore other innovative approaches to promote equity. Oho, Commission ya wandĩkani wa arutani ya TSC yugĩte nĩ ĩgũkorwo na ihinda iritũ kwandĩka arutani angĩ arĩa marabatarania angĩkorwo irathi nĩ ikũgayanio nĩguo macukuru mahingie watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. The principle of equity for all children, wherever they are in the Republic, in accessing of education is one of the greatest guiding factors. If we say that schools open, even the 2 final classes, then the teacher shortage would surge, and these are things that we are then working on. University na cukuru cia kothi cia moko nĩ ihetwo rũtha rwa kũhingũra mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, no kũhingũra gũkũ gũtiũkĩte tũhũ. I know that they have challenges in the boarding sector, and they must convince us that they have interrogated the students and they have agreed to spread out so that they just have the requisite number who are staying. Gũkinyanĩrio kwa mendekithia maya ma gũkanja karenda ya mwaka ũyũ wa gĩthomo nĩ kuga arutwo no megũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ. Rĩu aciari makĩũrio makorwo na ũmenyereri makĩria nĩguo arutwo matikorĩre mwanya-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.